wigie maundu ma uteti na kanini kega na Kamau ga Kang'ethe riu nani reke ngutware thibitari-ini citu twina ndagitari ugwitwo Stephen Ngugi wa kuria thibitari wa Maragwa. Tuko tukira maundu maingi muno megie uhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Tukuhutia hanini maundu megie uhoro wa andu kwaga toro. Andu ngine makoretwo makinyandikira ndumĩrĩri makanjĩra ni marorwo ni toro niyo na githungu Kamau eta insomnia. Ukona mundu arathia akaingira toro ona kwina urugari ona kwina ndarakoma ugakora mundu nginya ndaramenya niki maitho ni maritu rucini agiukira na undu uyu ndurathie muthenya umwe ni ugakora ati kimya kigima thiko irio urakoma no ngemwe niki kiraria kingi ningi ukona kiuria kingi ogethe kingi ũgima wa mwĩrĩ ni ukunjuria no mbere tuthiete ciuria icio gukorwo gituma tugothira roho cio wa insomnia kana kwaga toro twina ndagitari Stephen Ngugi. Stephen Ngugi kuhana atia? Ni kwega muno. Andu aingi makuĩ ndagitari Ngugi wa Maragwa kuria ruro thiini wa Murang'a County ngoragwo ndi Deputy Director of Medical Services na ni coordinator gatiba mashinani na Beyond Zero thiini wa Murang'a County na kuria ithuĩ no wĩra no guthondeka andu na itukenaga muno tondu ni mokaga na ni ndacokeria ngatho andu twa kuria gwitagwo AIC Githumu mwena uria wa Marĩira ni marokite last Friday na tukimathondekera kuria thibitari wa Githumu tondu ni twagia ku devolve health nginya kinyire mundu rai mashinani ningi ni undu wa kwigitira COVID-19 cucu na guka twenda kumonera kuria mashinani na andu aria mena mirimu ya cukari aria mena high blood pressure na arthritis na kuhingana githuri twenda riu kumonera hakuhi na mucii riu koguo nitukenagira andu aitu kuria Kigumo andu aitu kuria Kandara mwena ucio wa Kangari tondu twameta ta riu hindi yo ndirari kuo ni turonire cucu na guka aingi muno na Ngai amarathime. Karibu sana ndagitari wa Kamiro na tondu kwina ciria nyingi muno njone na tukwariria uhoro wa tuwimbo tutiuma tira tugiete andu ingi ndegwitwo polycystic ovarian cyst tugo tugiciarire thaka na fibroids no reke tumbe tukihoro niki kiratuma andu mage toro niki thina wa kwaga toro umite ku largely insomnia kana mundu gukora ate gukoma muno irehagwo ni mathina ma meciria kana anxiety disorder gukorwo mundu ni areciria muno kana kwaga gwiciria auta gukorwo anxious ni undu wa toguo tukoretwo na king'uki giki gia pandemic ni kia affect andu angi to kurwara ni kira ma affect na meciria ringi kwi mundu ari na wira ucio ringi ugituika nduguthii na mbere ni undu wa pandemic koguo muno andu aria mangiaga toro maraga ni undu wa meciria itagwo anxiety disorder no ni kuri andu angi mangiaga toro ni undu wa mirimu twitaga organic disorders brain disorders ta mundu no akorwo akidevelop ka murimu getagwo intracranial space occupying lesion kana kindu kirakora mutwe thiini ni ndironire murwaru umwe ta thiko igiri thiru urangorete arehetwo ni anake akiakuanirwo maitu umwe ndarakomaga aracokaranjia kuya na convulsion na hurwo bica ya mutwe ni ronanirie ena brain tumor tucietaga meningiomas ani kuri angi magia ingi twitaga astrocytomas na neuroblastomas kana hihi agakigia na glad ino itagwo pituitary gland adenomas koguo mundu angiaga toro ni agia ni guka thibitari tondu yahota gu progress ajie kugia na hallucinations agigia na visual hallucinations muno ni wacio makoragwo na organic syndrome no akoe na mirimu ingi agie ni kurorwo ahurwo bica cia MRI tumuthime thakame turore kindu gitagwo cerebrospinal fluid ndagaikorwo ni develop meningitis koguo insomnia no ikorwo kirire na maundu maingi muno andu high blood pressure again angikorwo ni develop kindu gitagwo transient ischemic attacks kana ni kwenda renda ku develop stroke kana cerebrovascular accident mukiho uria wihingaga muno ni ukoragwo witagwo middle cerebral artery ugakorwo ni uragia na most of them ni thrombi ni ka clot kakoragwo akigeria guthia hau gakahinga mundu ucio no agie na thina ucio wa kwaga toro ukona ge anxious ukona ni araria muno na ringi ni aragia na altered meditation ringi akariganirwo andu acio riga maragia na insomnia ni magia na thina ungi wa amnesia psychogenic amnesia ukona kiriganiro ni mukwaria na kiondu acoke ina short file akwira itukwaragia atia koguo maundu macio ma insomnia ni mekwenda kurorwo mundu ndagie ni kureko aikarage muthenya mugimi na timira arite andu angi mari amira niguo matigacoke arorwo ni ndagitari tumuthime blood pressure yake tuone kana ni njega turore cukari wake kana ni mwega tondu again ona diabetic agikorwo ni aragia na nyamu twitaga nocturnal hypoglycemic episodes ũtukũ
mundu ucio no akorwo henya nyamũ twĩtaga Down's phenomenon no anjie kũdevelopaga thĩna ũcio wa kwaga toro. Okay. Koguo nĩ ũndũ serious. Tareke ndĩũrie atĩrĩrĩ, mũndũ angĩmenya atĩ ena thĩna wa insomnia, kũrwo nĩ toro mũthenya ũmwe gwa kiumia kana mũthenya ũmwe mwaka kana rĩngĩ ũkorwo nĩ inegene kuma narĩo kwenda mekũrwaga broti, ũcio nĩ thĩna wa insomnia? Nĩyo ndoiga psychological ĩkorwo ĩrarehwo mũno mũno nĩ ũndũ kwĩna anxiety, mũndũ nĩ araikara in a highly expressed emotional environment, violence, andũ amaikara kũrĩa slamu-inĩ, mũndũ experience ũndũ unpleasant tũmĩtaga post traumatic stress disorder. Ũguo nĩ kuga rĩngĩ nĩ ararĩ na mũrimũ ũcio tũiga wa covid aracoka arahona, kana kwĩ relative wake ũrarwarĩte arahona, kana mena gĩkuũ, kana kwĩna mũndũ ũrapasire on. Andũ acio nĩ magĩaga na anxiety nene mũno na nĩ magaga toro na no hallucinate, no agĩage na iroto nyingĩ itarĩ njega, agurumũka ũkona nĩ araguthũka. Andũ acio nĩ magĩaga nĩ gũka thibitarĩ nĩgetha tũmarore, tondũ mũrimũ ũcio mũndũ ũcio no harm, they can harm themselves. Tarure tũraga tũgĩthiĩ, nĩ ndirikanaga hĩndĩ twarĩhagĩrwo njani twĩ twana tũnini, ũkerwo rũciũ nĩ mũgathiĩ handũ, kana ũcio nĩ ũgatwarwo handũ nĩ mũciari, ũkona ũtukũ ũcio wothe nginya ndũrona toro. Ũndũ ũcio anxiety ya gũkorwo he kĩndũ wetereire rũciũ rĩ, no kwaga toro ũcio no uge nĩ thĩna, kana nĩ thĩna ũngĩcoka ũthire kĩndũ kĩgĩathira? Ĩyo nĩ transient anxiety, no ta ona kĩgeranio andũ magĩtuga nĩ megwĩka kĩgeranio rũciũ, a lot of time matikomaga wega tondũ mena anxiety ya rũciũ nĩ ngaroka ku examinwo. Those are transient tondũ after the event mũndũ ũcio nĩ arikavaga. Okay. No rĩu ĩno teo post traumatic stress disorder nĩ require treatment, nĩ ekũnidi gwĩkwo behavioral therapy, psychosocial support, kana one psychiatrist, tondũ no develop, no ithi ũguo rĩu ĩtuĩke mũrimũ, no develop nginya agĩe na depression out of it. Koguo nĩ tũmaĩraga magoka. Rĩngĩ mũndũ nĩ alcoholic, tondũ kwĩ andũ maendaga into drug abuse makia overcome maũndũ macio ma anxiety. Again, alcoholics onao nĩ magaga toro, angĩkorwo ndarĩ na tũbeca tũrĩa aronaga harĩa aronaga twa kũgũra njohi ĩyo ndarona, they start, rĩu ũkona mũndũ ũcio nĩ aragĩa na a lot of insomnia, na angĩ nginya nĩ magĩaga na convulsions nĩ ũndũ wa withdrawal, tondũ rĩu ndarakĩona njohi ĩyo aronaga. Haya, na njũria atĩrĩrĩ, arĩa manyuaga ndawa nĩgetha one toro, rĩngĩ agateng'erera piritoni, ũngĩ agateng'erera kĩrĩa na akanyua akona toro, ũcio ũngĩ agakorwo atĩrĩrĩ atĩ angĩcenjia mũkomere harĩa arakomaga agathiĩ agacenjia gĩtanda kana nyũmba nĩ akuona toro. Thĩna ũcio onaguo no transient? Nĩ njuge andũ tacio nĩ magĩrĩire gũka tũmone thibitarĩ, tondũ ndwagĩrĩire nĩ kwĩhe ndawa over the counter irĩtĩtwo na icio ta ya insomnia. Nĩ ndakwĩra insomnia no ikorwo pathognomonic. Pathognomonic nĩ kuga no ikorwo ya serious indication of an underlying disease. Korwo hena kĩndũ kĩrethegunda na kũu thĩinĩ no rĩu kĩronania na kwaga toro. No akorwo nĩ stroke enda kũnyita mũndũ, especially andũ aya akũrũ. Ũngĩkona mũndũ elderly anjia kwaga toro na agatuĩkaga ũkona nĩ arakena unusual, nĩ aratheka unusual, na mũndũ ũyũ ndaratuĩkaga excited ũguo, you should be very careful, tondũ no ũkorwo nĩ stroke enda gwĩka atĩa. Hĩndĩ ya manjia kũ develop nĩ kũrĩ nyamũ twĩtaga happy hypoxia syndrome ĩranyita andũ nĩ ũndũ wa COVID-19. Oxygen tension, oxygen saturation yaku ĩngĩũka below 95%. Again, hakiri cianjia kũgĩa na hypoxia, mũndũ ũcio nĩ agĩa na excitement, no agĩe na delirium, no age toro, na ĩkorwo nĩ sign ya mũrimũ ũyũ rĩu ũroka wa COVID-19. Haya, nĩ wega mũno ndagĩtarĩ. Reke tũkerĩrĩ maũndũ marĩa ũkoretwo ũgĩthondeka andũ, nĩ ũkoretwo ũkĩruta andũ tũwĩimbo na maũimbo maingĩ marĩa makoretwo makĩgia andũ rĩ, nĩ ndĩraigua kwĩna nyũmĩrĩtwo polycystic ovarian cyst. Tambũnjĩra nĩ ndũ? Nĩ tũ cyst tũgĩaga covering-inĩ ya itumbĩ rĩa ũciari nĩrĩo rĩu ũreta ovary, na nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mangĩ predispose, no mũno mũno nĩ issues cikonainie na endocrine system. Ũguo nĩ kuga nĩ system ya mũndũ ũrĩa ũmbĩtwo, hormonal issues, rĩngĩ ũgatuĩka overstimulated, ovary ĩyo ĩkanjia kũ develop polycysts, na nĩ tũcionaga mũno thĩinĩ wa andũ arĩa nyona makĩdevelop polycystic ovarian syndrome nĩo makoragwo me prone na type 2 diabetes, matuĩka adult, na hakorwo na relationship na nyamũ icio ngũgwetete ciĩtagwo meningiomas. Koguo nĩ mendaga gwĩkwo full evaluation ya hormone profile, nĩgetha ũrore FSH ĩtagwo follicle stimulating hormone, wone kana nĩ follicle icio iratuĩka overstimulated rĩu produce nyingĩ. Nĩ kũrĩ nyamũ ĩtagwo luteinizing hormone nĩ tũmathimaga,
estrogen and progesterone. Koguo githimo hormones icio nĩ kũmenyeka nĩ kĩra stimulate and then high resolution ultrasound scan ya pelvis nĩ gũkĩonania cyst icio ũrĩa cigana na harĩa irĩ. Nĩ irĩ ndawa kana mũndũ no nginya thĩnjwo ĩkwo laparoscopy? Okay, imwe nĩ cigĩkagwo laparoscopic tondũ nĩ predisposaga to infertility, secondary infertility. Andũ mena polycystic ovarian disease nĩ tũrona magĩũka mathibitarĩ nĩ ũndũ wa thĩna wa kũremwo nĩ kũgĩa ciana. Then nĩ ndagweta nĩ ikoragwo related na type 2 diabetes. Nĩ kũrĩ ndawa igeragia andũ mageragia kũheo ta biguanides twĩtaga metformin, nĩ iteithagĩrĩria kũ reduce incidence icio cia polycystic ovarian no nĩ kũrĩ ndawa nĩcio icio ndagweta. No igua nĩ tondũ ĩna relationship na type 2 diabetes. Na bado rĩngĩ wacoka wanjĩra nĩ hormone rĩngĩ no korwo nĩ imbalance ya hormones. Koguo no ũtanathondeka tũnyamũ tũu gũtũruta no nginya wambe ũmenye tũrarehwo nĩkĩ. No nginya evaluate mũrwaru. Thengio mũno. Most of them are young girls. Hena mũtumia wĩ haha aranjĩra atĩrĩrĩ, maita maingĩ njiguaga ndĩ tired when I wake up and I don't think I get quality sleep, kana ndirigua ta ngomaga kũigana tondũ maita maingĩ nĩ marĩa ngoragwo ngĩrota na nĩ iroto nginya itararirikanĩka ndikũmũgweta rĩtwa. Ati akaigua okiraga akaigua mwĩrĩ ndũrĩ na hinya, iroto aratinda akĩrota ndaraigua ta araigania nginya toro. Thĩna ũyũ ũkorwo arĩ kĩ ndagĩtarĩ? No akorwo na anxiety disorder, ũhũthũ tũtinamenya mĩaka yake. Nĩ tũmũhe mĩaka 60. 60 nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrora blood pressure yake ndagakorwo hypertensive. Na tũmũ evaluate ndagakorwo ena arthritis. Tondũ andũ acio angĩruta wĩra mũno mũthenya na especially wa meciria nĩ ũndũ ena ciana ng'ima, mũndũ wa 60 years nĩ ũkorwo ena ciana ng'ima na rĩngĩ nĩ arona nĩ iramũthĩnia kana kwĩna tũmaũndũ tũtarathiĩ wega psychosocial. Nĩ maũndũ macio nĩ matendaga kũ affect andũ ũtukũ. Mũndũ nĩguo eciragia mũno ũrĩa mũthenya atindire agĩka kana experiences iria agereire icio ngwĩrire ciĩtagwo post traumatic stress disorder. Rĩngĩ nĩ aheirwo news citarĩ njega na mũndũ ũcio no age toro tondũ nĩ areciria rĩu rũciũ gũgake atĩa. So nĩ tũrona andũ aingĩ mũno magĩũka na thĩna ũcio. Gĩtaranio kĩu he mũtumia mũkũrũ. Mũtumia mũkũrũ. Ningĩ brain cells nĩ undergo atrophy ũrĩa mũndũ arakũra. Koguo andũ aya wonaga nginya makĩgĩa kĩriganĩro, kũigua nero ena dementia nake nĩ magaga toro. Na aingĩ ao nĩ tũrenda magoka makarorwo thibitarĩ tondũ no ehamu, no cause personal harm nĩ ũndũ gũikara atarĩ toro. Ũguo nĩ kuga toro ũcio gũcoka mũnyite agĩthiĩ na bara, angĩkorwo nĩ ngari atwarithia no amenya no cause accident. Incidentally no cause domestic accident tondũ ona nyũmba no atũgũge agwĩre thaburia ĩna maĩ mahiũ kana agwe bafu akĩoga aringwo handũ. Na andũ aingĩ acio nĩo matũnaga magĩũka gwĩkwo hip replacement tondũ rĩngĩ nĩ aroinĩkire ihĩndĩ agwa nĩ toro ũcio tondũ ũramũnyita rĩu agĩthiĩ na bara. Na nĩ kaingĩ nyonaga nginya magĩcũnga mũthenya ukona mũndũ agĩcũnga kwĩ kwaga toro na kũgĩa toro mũingĩ. Nĩ risk nene mũno tondũ kwĩ mawĩra marikwayaga gũkorwo na concentration nene. O kũu mũciĩ mũndũ rĩngĩ nĩ arĩithĩtie mbũri na ng'ombe nĩ aracinyita na mũkanda kuoha itware na gũkũ na gũkũ. In the process andũ acio nĩ ũraigua ngiuga magĩa na self injuries, akaenda gũka thibitarĩ ena fracture, either hip fracture tondũ nĩ aragũire kana akaringwo mũtwe, ona no agĩe na subdural hematomas. Tareke ndĩũria atĩrĩrĩ, ya hematoma nĩ kura thakame na kũu thĩinĩ? Nĩ ũndũ wa injury ya kũgwa. Haya, tareke ndĩũria atĩrĩrĩ, no ũkorwo na toro mũingĩ ũkorwo ningĩ wĩ opposite ya mũndũ ũrĩa ũrawaga, ũgakorwo atĩ we toro waku thaa ciothe atĩtagwo atĩyo hypersomnia. Nĩ kũrĩ andũ macũngaga mũno gũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Again no nĩ magĩrĩire nĩ gũka thibitarĩ nĩgetha tũmenye why. Nĩ tondũ no itirigwo nĩ mĩrimũ. Andũ acio makorwo me hypersomnia nĩ aingĩ ao tuonaga nĩ makorwo na mĩrimũ ĩyo twĩtaga metabolic syndrome. Nĩ agũkorwo obese, no akorwo ũguo nĩ kuga nĩ mũndũ mũtungu, nĩ agũkorwo ena hyperlipidemia. Hyperlipidemia nayo nĩ yake elevated cholesterol ĩno ya low density cholesterol ĩtagũteithagia maguta marĩa matagũteithagia me igũrũ. Mũndũ ũcio mwĩrĩ wake nĩ mũthayu tondũ no igua nĩ mũritũ na BMI yake igũrũ. Na mũndũ ũcio ũgakora na glucose intolerance, ũgakoraga in the stages icio cia pre-diabetes.
most of the time nĩ wona magĩcũnga arĩa aranji ahũna ũkona acũnga gĩtĩ-inĩ na nĩ mũthenya na mũthenya wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩ-exercise nĩgetha energy ĩyo indo icio ciothe ũrarĩa rĩu tondũ nyonaga andũ angĩ magĩcũnga mũthenya ndona rĩu mũndũ ũcio ndara-utilize irio icio arĩa tondũ acũnga ini narĩo rĩ-convertaga indo icio kũmatua maguta koguo ũguo arakoma naguo athiaga agĩtunguhaga glucose ĩyo ĩtuĩkaga maguta na rĩu ndĩteithagia mwĩrĩ tondũ ĩdepositagwo in the wrong places ya depositwo gũkũ nda mũndũ ũcio akagĩa na kĩndũ ta trunk obesity ĩkadepositwo igũrũ wa higo na ngoro akagĩa na nyamũ twĩtaga visceral obesity na ti njega tondũ finally andũ acio nĩo maracoka ku develop high blood pressure na rĩu akoragwo ũgwati-inĩ mũnene mũno angĩrwara COVID-19 tondũ acio nĩo mara-end up ICU nĩ ũndũ wa gũtunguha kũu na kuongerera ũritũ mũkĩru mwĩrĩ wake ndũrahota kũndiru na virus ĩyo ũkagĩa na reaction ĩtarĩ njega ningĩ clot formations hypoxia twagweta finally mũndũ ũcio ũkona nĩwe wekĩrwo ventilator thĩinĩ wa ventilator tareke ndĩũria atĩrĩ ndagĩtarĩ kĩndũ kĩu gĩa toro gũkora gĩkaigua kwenda gũcũnga nĩguo gatoro gecama-rĩ ũgĩhota gũkaingata atĩa kau gokaga mũthenya warĩa kana rĩngĩ nĩ warĩa hygiene nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na hygiene ya mũkomere mathaa maku marĩa magĩrĩirwo nĩ kũrĩa ideally andũ nyonaga maingĩ marugaga irio ũtukũ marĩa irio thaa 4 cia ũtukũ no the best time to eat nĩ between 6 and 7 in the evening gĩthaa gĩa thinacara-inĩ gũkĩgĩa tũmairia na gũgĩtukatuka hanini nĩgetha ikiuga ikinye thaa 2 thaa 3 cia ũtukũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ toro nĩgetha ũkome wega for 8 hours ũkĩre rũcinĩ ũkorwo ũkĩrĩte by thaa 1 ũhote kwĩbanga ũkarute wĩra waku majority ya andũ aitũ makomaga thaa 5 cia ũtukũ tondũ irio cianjirie kũrugwo thaa 2 cia ũtukũ cikahĩa thaa 3 mũndũ ũcio agacirĩa kinya thaa 4 tondũ rĩngĩ nĩ irio nyingĩ na most of the time they eat heavy diet in the evening na ti wega tondũ irio iria nyingĩ wagĩrĩirwo nĩ gũcirĩa rũcinĩ nĩgetha ũirutithie wĩra mũthenya nĩgetha itikae kũrehe mĩrimũ ĩyo ndagweta ya lifestyle disease rĩu andũ aitũ marongerera weight nĩ ũndũ wa ũguo ndoiga sleep hygiene yao ti njega thaa iria agĩrĩirwo nĩ gũkoma akoragwo aikarĩte thĩ no thimũ ararora andũ aingĩ nĩ matuĩkire addicted na thimũ na ũtheri ũcio ngani ũrathũkia maitho na ũtheri ũcio ti mwega onaguo no affect maitho koguo mũndũ ũcio nĩ ũndũ wa gũtinda screen-inĩ ĩyo ya thimũ harĩa arĩthiĩ kũgeria gũkoma kwa kĩhallucinate tondũ atindire akĩrorera maũndũ maingĩ kũu thimũ-inĩ ma kũmũ-disturb ti kũmũteithia mamũteithia koguo rũciũ atakuwa atarĩ productive ũgũta ũcio wakwa gũkoma ũtukũ ũthiaga thĩinĩ wa wĩra-inĩ mũndũ ũcio ũkona ndangĩhota kũruta mawĩra maritũ ta marĩa ithuĩ tũrutaga nĩ njũĩ nĩ ũrutaga wĩra tondũ tarĩu ndĩrakũhũrĩra njĩra uma thieta ndũngĩra mũndũ ũcio atĩ kwĩna emergency ahote kũrespond na rũra kwagĩrĩire rĩu tondũ mwĩrĩ wake nĩ wagũtaria na mwĩrĩ nĩ practice you need to exercise regularly na exercise iria tugaga tũrikomendaga ciĩtagwo isometric exercises brisk walking ũgagĩtembea hau ũguo hũnjũgu kũraida bicycle occasional swimming tũndũ ta tũu nĩtuo twega no kũlift heavy objects na wĩna high blood pressure na wĩna weight nene kũlift heavy object ĩyo ĩtagwo isotonic exercise ti njega mũno tũthiĩ isometric nĩyo njega nĩrĩo ũrathiĩ ũrũngarĩte nĩ mwĩrĩ wĩ wothe no ti isotonic ĩno ya kuoya macuma atĩ wathiĩ kũrĩa kuoya macuma atĩ nĩ ũra gain weight tondũ ĩyo ndĩgũgũteithia mũno na ũhoro ũcio twagweta diet by prescription nĩ wagĩrĩire nĩ kũmenya irio iria ũrarĩa nĩ balanced diet na ndũkarĩe too much high calorie diet nĩ ta irĩkũ rĩu andũ aingĩ mũthemba rĩkũ nĩgetha maingĩ moigaga makĩrerwo nĩ marerirwo na marenge na makĩrerwo na marigũ na ngwacĩ na ndũma koguo rĩu tondũ nĩ maikarire wega makauga rĩu kũrĩa wega gũtingĩgiria mũndũ kũrĩa ũru gũtingĩgiria mũndũ akarĩa wega rĩu in the process ũgakora ararĩa cabaci 5 hwaĩ-inĩ ũgakora ararĩa ngima kiasi kĩnene mũno mũcere taguo mũndũ ũcio mwĩrĩ ũcio wake nĩ ekũũthũkia tondũ indo icio ciathiĩ mwĩrĩ na nĩ ũtukũ ini rĩgũcitua maguta tondũ gũtirĩ wĩra athiĩ kũruta in the process ũkaigua nĩ agĩa cukari blood pressure nĩ athiĩ igũrũ arthritis nĩ yoka tondũ wa BMI yake gũthiĩ igũrũ ndagĩtarĩ andũ aingĩ nĩ mareyũria na mũndũ akeyũria mathĩna maingĩ marokana na nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ aga gũkoma wega mũndũ aga no ũrĩ mũrehere mathĩna mau ndararĩ namo no arware mĩrimũ ĩyo wa njĩra ya chronic ta ya cukari
ya hypertension nĩ ũndũ wa kwaga toro wa kũigana kana nĩ kwaga gũkorwo na mũbango mwega ĩyo weta sleep hygiene, kwaga gũkorwo na mũbango mwega wa gũkoma? Mũbango nĩguo ũraga na andũ aitũ nĩ mekwendwo madevelop kaũndũ kau atĩ ũkamĩkaga sure cikĩrũgama thaa 2 thaa 3 cia ũtukũ wĩ toro. Wage nĩ kũ develop over time. Na tena maũndũ marĩa watinda namo mũthenya tiga kũmatwara toro, tondũ hakiri nĩ ciendaga kũ rest. Wagĩrĩire hĩndĩ ĩyo wathiĩ toro ũkome, you sleep, hakiri biological clock yaku no ĩrĩgũkĩria rũcinĩ. No rĩu nĩ ũndũ nĩ tũkoragwo tũkuĩte maũndũ maingĩ mũno, highly expressed emotional environment, psychosocial issues, tũdrivagi maũndũ maitũ tũkomage thaa cia ũtukũ thaa 7 na nĩ ũra expect rũciũ ũkorwo wĩra-inĩ. Rĩu mũndũ ũcio noka wĩra-inĩ ndakoe product, akoe highly irritable, tondũ toro arĩ naguo rĩu oka naguo wĩra-inĩ akanjia kũ disturb andũ. Na nĩ waigua ndakorwo na hallucinations, akorwo barabara nĩ waigua nĩ egũkosa accident. We should try to be organized 24 hours. Ũngĩcibangira wega, hena thaa cia gũthiĩ ũrute wĩra, hena thaa cia kũ rest, hena thaa cia kũrĩa, hena thaa cia kũ exercise. Tatarĩria mũthuri wĩha ũranjĩra atĩrĩrĩ, ngeithiria ndagĩtarĩ no mwĩre ũnjũrĩrie gĩtũmi gĩa kũrũngũrĩrwo hĩndĩ ciothe kĩroko na no mũhaka merie ndawa. Rũcinĩ ũrokĩra ũkaigua nda, ũkaigua kĩrũngũrĩra, na ũkaigua ta kĩndũ kĩrambata haha mũmero, ĩyoka kanua kĩrũrũ, ĩtagwo gastroesophageal reflux disease. Esophageal reflux disease nĩ acidity ĩyo yuma nda ĩgacoka, nĩ ũndũ rĩngĩ hena weakness ya sphincter ĩrĩa ĩgiragia kĩndũ gĩcoke na gũkũ harĩa boundary-inĩ ya esophagus na nda, ĩkaĩhingũra, gas ĩyo ĩgacoka na gũkũ, na ti njega tondũ nĩ cinaga mũmero ũyũ wa kũmeria irio, ũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo esophagitis. Ningĩ ĩngĩthiĩ na kũrĩa ikare mũno ĩnda, ũguo aroiga nĩ ekũgĩa na pain, no gũthiĩ ũguo develop ironda rĩu cia nda tũciĩtaga peptic ulcer disease. Gwĩ kĩronda gĩkũragĩra nda-inĩ gĩtagwo gastric ulcer, na nĩ kũrĩ gĩkũragĩra harĩa duodenum-inĩ twĩtaga duodenal ulcer. Ningĩ mũndũ ũcio no twende kũmũ evaluate ndagakorwo ara develop kĩndũ twĩtaga autoimmune gastritis. Autoimmune gastritis nĩ kũrĩ andũ magĩaga ĩka affect nginya production ya vitamin ingĩ twĩtaga B12 synthesis. Mũndũ ũcio no anjĩrĩrie kũ develop mĩrimũ ĩngĩ ya mwĩrĩ nginya anemia, nĩ ũndũ hena thĩna ũrathiĩ na mbere, ndeyo yake ndĩrahota kũ digest na ndĩrahota gũtiki irio iria ararĩa itirahota gũtuĩka absorbed properly. Koguo no acenjie kĩrĩa ararĩa, no anjie kũrora nĩkĩ ararĩa gĩkamũthũkĩra nĩgetha akarĩndia irio iria mwĩrĩ wake ũretikĩra gũthĩa, tondũ nena mĩaka kĩndũ arorete 70. Na agĩrĩire nĩ gũka tũmuone, tondũ angĩkorwo hena ũndũ serious, mũndũ wa 70 years tondũ tũraworia nĩ maraheo ndawa icio cia acid na agakorwo tio, agakorwo ara develop in worst case scenario gastric cancer. Nĩ agĩrĩire nĩ gũka ekwo nyamũ ĩtagwo esophageal gastroduodenoscopy kana OGD na biopsy, na tũrore H pylori, Helicobacter pylori, nĩgetha tũmenye exactly what is going on. Okay, thank you mũno. Ndagĩtarĩ, nĩ kũrĩ rĩrĩ, nĩ kũrĩ kaũndũ ka rĩrĩ ũkaigua mũndũ ethukia kana erora rĩ, akaigua kĩndũ kĩrĩa he kĩndũ kĩramũgia na ndaramenya nĩkĩ kĩramũtura, ũkaigua mwĩrĩ wake ndũrĩ na hinya na ndũrona toro na ndũrĩ na handũ haragũtura, no ndũrona toro na mwĩrĩ waku nĩ ũraigua ti mũrwaru na ti mwega. Nĩ kũrĩ kĩndũ ta kĩu malaise, ndĩretwo malaise? Yes, no ĩgie, na nĩ ndakwĩra wega andũ arĩa magĩaga na generalized apathy nayo generalized nĩ mũndũ ũra experience kaũndũ psychosocial, kaũndũ gatarĩ kega karamũthumbũra meciria mũno, tondũ hakiri nĩcio largest consumer ya energy thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Koguo mũndũ angĩkorwo etũndũ ara experience during the day time tũtarĩ twega, highly expressed emotional environments, post traumatic stress disorders, maũndũ macio nĩ matũmaga andũ matuĩke weak, generally kũigua mwĩrĩ ũtarĩ na hinya, no kwĩ ndagĩtarĩ acekwo mĩrimũ ĩno ĩngĩ yothe kaga. Wamũrora blood pressure nĩ njega, wamũthima ndina cukari, wamũrora mĩrimũ ĩno ĩngĩ ndarĩ, no mũndũ ũyũ generally mwĩrĩ wake nĩ ũtuĩkĩte weak na apathetic, tondũ na ũngĩmũragia nĩ ũkuona agĩkwĩra tondũ tũramũkenagia tene rĩu tũtiramũkenia. Ndarathi mũingĩ-inĩ nĩ areherera andũ, ĩtagwo anhedonia. Rĩu mũndũ ũcio nĩ aranjĩrĩria kweherera andũ, mũndũ ũcio nagĩrĩire nĩ kuona psychiatrist kana onwo nĩ clinical social psychologist kana onwo nĩ ndagĩtarĩ taniĩ primary care specialist,
nigetha tumwike kindu gitagwo behavioral change kana psychosocial support therapy. Thank you muno. Mundu ajiretagwo Major Diola, I suffer from Parkinson B. Ni disease, gocia ni disease Parkinson. Akaiga, can the doctor assist me on how to get an identification card on the same? No, kile tumwe evaluate tumenye kana kweli nima ena Parkinsonism. Tondu andu acio mekaga mundu ena Parkinsonism atua ku walk voluntary movement ni koragwo na thina ukona tararu si balance na kineinaga na gathia kineinaga ni makona intention tremors. Koguo no nyende yoke tumwe evaluate tondu kuri mirimu ingi ngi confusion na Parkinsonism. Na miaka yake ageni wega kumenya. Ndanatwira miaka. Ni twendaga ndocio tondu na mundu wana develop CVA, cerebrovascular accident, again hypertensives ni mana develop symptoms icio cia kuinaina ni undu wa stroke. Okay. Haya, he mundu ngira atiriri ni kuri relationship kana gukuruhania menopause na insomnia. Yes, atumia muno mangiingira stage yo tuga ya gutua maciara aingira na kuga 50 years. Hormone iria ni icenjagia, hormonal changes iria yokaga ri iria irakoragwo ho nyingi ta estrogen na progesterone icenjagia kuhana ta irathie thi, in the process nacio icingi cigathie iguru, negative feedback. Icitagwo FSH na LH, luteinizing hormone, follicle stimulating hormones. Cingithi iguru ni mambagia kugia na kindu kiu ndoroiga anxiety, akonaga ni araswete at night, ni aratuika irritable, tundu turamukenagia tene riu tukaga kumukenia, tuneje twajia kuingira postmenopausal syndrome. Ukaigua gikwira ni araga toro. Insomnia nayo no igie. Ni shoka nayo ni transient kana ni guikara? It is transient. Kogo ni akahindo kanini. No ingi waseni ni kimanage go. Okay. Haya, kirima wathugo no igaithika muno na riothe murerorera. Mundu gitwa Elizabeth Kamewera Julia, twaria ndagitari atiriri, ugaturwo niguo ko guku. Then ukaringika na what may be the problem tondu thiite thibitari ukahurwo nginya mbica ya mutwe ukerwo nduri na thina. Angikorwo ni araringika undu ekorus consciousness ni agene guka tumwone thibitari tondu no akorwo akigia na syncope attacks. Syncope ni kuga rimwe ni kuri undu ukaga blood pressure igathie thi o rimwe mundu ucio akaringika. Fainting spells ni tucionaga ikinyita iretu just before they get their menses, menstrual flow. Kuri andu mangigia na kiundu kiu ni undu wa psychological. Ringi ni gwakua mundu ni erondeto cia kumakania. Yes, it can be a form of hysteria. No akorwo na erective hysteria ya muthemba ucio wa kuigua kiundu kiroka psychosomatic na ti kindu real. Ukamaka uri mukaigua wathiururuka kana ta vertigo nege vertigo. Ni cio igua ngiuga phobias ziko imuthemba wa anxiety disorders. Ucio ni agene guka tumwone. Thank you. Etagwo Elizabeth Kamau. Elizabeth no akigua. Haya ungiaka njira atiriri ndirathoma cia Facebook tondu gaka ni karagire kuruta wira. Ta njira ndagitari atari uhoro wa hip joint ya mundu mukuru, is the surgery necessary? Kana he undu ngikwo mundu othe agia gathina ka haha ri no nginya ukekirwo hip replacement kana thenju kana he undu ngikwo kana ko intervention ingi mwena cio mwita ni marigitari. Hip joint ingikorwo na injury kana ikorwo irikite severe arthritis kana fracture in neck of the femur, ni magia na kindu gitagwo avascular necrosis of the head of the femur. Mukiho uria wagia ni gutwara thakame gathimbo-ini ka kuguru kuu gwake nigetha kuhote kunyitirira haria kero-ini. Ni ungihitia interview ni undu ringi ni yagwire toguo ngugaga akiruta tuwira mucii akigia na ihindi riu rigikua kana rikibutha riu hindi yo ni ekurikoya hip replacement. Ndagitari no wagethio ni mundu gwitwo Sarah Wairimo. Sarah Wairimo ranjira atirigeithia ndagitari no muria atiriri kana vaccine bado ya covid ciekwo tondu mamu wao ena sukari na ndari yagĩa na ni wakuma gatanga na ndari yaheo cindano ino ya vaccine ya covid. Iyo twinayo ona no ke maragwo no ko ni umuthi ni ekuheo Covishield yo vaccine na tumwiririe gucoka kuheo wengi. Yes. Na ko kwi mundu ungi wa age tahetwo ni amagie ni guka. Na twina mwihoko munene tondu ni turona guideline iria iheanitwo ni thirikari itu na Ministry of Health ni gukorwo na vaccine doses ta milioni 30 in the near future o cia murimu cio wa COVID-19. Yes. Na no wega kwira andu ni tuheanaga routine vaccines cia mirimu ino enge yothe na no turagitira ciana cirehwo iheo njanjo iria iheagwo according to the Kenya Expanded Program on Immunization. Okay. Ndagitari tatutariria atiriri kundu manyitagwo ni kimunga ithu gwitu kiambu tugitaga kiha wi toro kugwa kuguru kwagia na kimunga.
nĩ njuge nĩ kaũndũ kau nĩ nyonete andũ aingĩ mũno makĩnjĩra ũhoro wa andũ mena arthritis kana andũ mena mũrimũ wa cukari. Nĩ kũrĩ mũndũ wa cukari ũngĩga kĩndũ gĩtagwo diabetic peripheral neuropathy, akaigua kũgũrũ kũhiũhĩte ta gwathecwo macindano, na rĩngĩ ũkagĩa muscles icio cikegatha ũguo. Ĩyo nĩ complication ĩmwe ĩgĩaga mũrimũ wa cukari. No nĩ kũrĩ ũngĩ ũgĩaga na kĩmũng'a tondũ nĩ kwagĩa na alteration ĩyo ndĩragweta ya oxygen, kũgũrũ kũu gũkaga gũcirculate wega thakame. Oxygen saturation ĩngĩthiĩ thĩ kũgĩa na hypoxia again, gũkũgĩa tarĩ kĩmũng'a tondũ gũkũhũthĩra alternate pathway ya metabolism, anaerobic. Nayo rĩu mũndũ angĩkorwo enayo nĩyo twĩtaga metabolic acidosis. Kũgũrũ kũu gũkũhana ta gũtarenda kũmuvu kana kũgande. Ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie nĩgetha tondũ mathaa maitũ nĩ gũthira marathira. Mũndũ gwĩtwo ithe ndũĩ Gacuri tũrĩa wĩra nake. Ta mũria arakũria atĩrĩrĩ, kũnyua cai wĩna irio ũtukũ no gũtũme mũndũ ongerere weight? Iria nĩ rĩkoragwo na cholesterol nyingĩ, na iria rĩu no igua rĩna both low density and high density cholesterol. No rĩtũme ongerere weight tondũ ũtukũ ndarĩ ũndũ mũnene areka. No no aigua iria nĩ high content, nutritional value yayo ĩ igũrũ, no rĩagagĩrĩra mũno mũthenya. Korwo aranyua rũcinĩ is better than at night. Tondũ again rĩu ĩgũkorwo ĩ high calorie diet. Na yakorwo ĩ high calorie diet ĩgũkosi icio ndĩragweta cia metabolic syndrome, hyperlipidemia, low density cholesterol ĩthĩ igũrũ, mũndũ ũcio agĩa na thĩna. Nĩ thĩna wa cai waimire kũ tũrĩ anini rĩ, cai wanyuagwo nĩ andũ agima magĩthiĩ toro. Rĩu nĩ ũndũ wa kuuma na kĩndũ kĩrĩa kaingĩ twaimagwo ndagĩtarĩ nĩkĩo twendaga rĩrĩ twakũra mũndũ ahota kwĩyatha. Koguo na niĩ nyendete gacai rimwe ũtukũ nĩ njiguaga gacai gekega. Ndĩ wa gacai. Kanyuage around 6 or 7. Tiga gweterera atĩ thaa inya cia ũtukũ ũkoiga wĩkĩrĩrwo kĩrĩnga gĩa cai. Ti wega tondũ ũtukũ mwĩrĩ waku wage nĩ kũ-relax na ũkome. Na hĩndĩ ĩrĩa ũranyua ũcio wĩna iria rĩingĩ, you are creating a problem tondũ ini rĩaku nĩrĩo rĩkũ-convert energy ĩyo ũrenda kũhũthĩra into fats. Thank you mũno. Asante. He mũndũ ũngĩraiga ũranjĩra atĩrĩrĩ, kwaga toro no uge nĩ mũrimũ? Yes, insomnia no igua ngiuga mũndũ ũraga toro na tene nĩ arakomaga wega, nĩ agĩrĩire nĩ gũka arorwo tondũ no akorwo akĩdevelop organic disease kana akorwo na icio ndagweta psychosomatic disorder, tondũ ũndũ ũcio nĩ macoka gũtuĩka violent. Ũgaigua nĩ arekire kĩũndũ gĩtarĩ kĩega. Rĩu mũndũ wĩna insomnia na ndarauka thibitarĩ is a very serious issue tondũ ĩgũcoka agĩe hallucinations, anjie gwĩka maũndũ matarĩ mega, no agĩe na kĩbaba kĩngĩ tugaga bitemporal lobe. Rĩngĩ akorwo nĩ kũgũthwo aragũthĩtwo arĩ involved in accident na tũtiramenya. Agĩe na bitemporal lobe epilepsy agũtuĩka very violent, ona no agere mũndũ ngero during the attack. So it's a serious thing. Koguo mũndũ ndakoe karĩ ũndũ ũguo. Na rĩu mũndũ angĩmenya nĩ insomnia kana nĩ transient. Transient nĩ ya thikũ cigana kana waga gũkorwo nĩ kĩndũ. Ndagĩtarĩ no gũkũ evaluate, arore maũndũ parameter icio ciothe ndagweta. Ndũgakorwo ũra develop mũrimũ serious na we ũreciria no kaũndũ kanini. Nĩguo. Ndagĩtarĩ akamwĩra kama gwakũrĩtie kĩũria rĩ, ndenda uhe namba yaku ya thimũ nĩgetha mũndũ ũkwenda wĩna gathĩna tondũ mũndũ nĩ wĩthukagia. Tondũ mũndũ wakwĩrorera ethukia aigua niĩ hau ndagĩtarĩ agweta niho harangia. Tuhe namba yaku ya thimũ. Nyendaga kũmera moke maragwa tondũ nĩ ndĩmaheana namba na ngona yahũrwo nĩ andũ aingĩ mũno nginya thimũ ĩkehinga. Ti kũrega ndĩgakũmahe namba tondũ niĩ ndĩ ndagĩtarĩ wa thirikari. Na ndiendaga mũndũ egwatie atĩ ndĩramũhũrĩire thimũ arega kuoya. Ngoragwo rumu namba 22 Maragwa Ruro na ngoretwo hau for more over 10 years. Njetereire ũke we ngũthondeke na rĩu othe mokaga nĩ ndĩmaroraga gavana wanona. Rĩu kwoguo andũ aitũ nĩo twĩraga mũhetwo diversity of choice, ndũgirĩtio gũka. If you want to see me, he mũndũ ũrokire oimĩte kũndũ gwĩtagwo Ugis na tũramũthondeka mũthuri wa 93 years. Na kwĩkorwo nĩ arauma Ugis agoka Maragwa rĩ, na we ũrĩ o hau kaharatĩ rĩ, nĩwona no agĩa nĩ gũgĩũka. Nĩguo kana gakoigo nĩ njĩra we kũndũ kwoguo rumu nĩ thirikari thibitarĩ wa thirikari nĩgetha mũndũ akegwatie atĩ ndaranyona. Rumu namba 22
you are free to come na tũgũtungatĩra na ithuĩ Mũrang'a tũkiugaga no wĩra tu. Yes. Thengiũ mũno ndagĩtarĩ Ngigi, nĩ wakĩigua we kũrĩa ũgũkora ndagĩtarĩ Stephen Ngugi. Ririkana ona ndereti ĩno ĩgiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ no ĩgũthiĩ na mbere thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ, koguo nginya ciũria ciothe iria tũgũtwara nginya mwena ũcio ũngĩ nĩ cigũkorwo cikĩcokio nĩ marĩgĩtarĩ marĩa me mwena ũngĩ wa studio. Kamau, ndagĩtarĩ Ngigi geithĩka. Thank you. Na nĩ ũrutaga wĩra mwega. Nĩ wega. Niĩ mbica imwe nyonaga cia andũ ũrigitaga rĩ, nĩ ũgeragia. Anga ndagĩtarĩ ũrĩa mũmbĩtwo na roho ũrĩa Ngai amũhete wĩ igũrũ mũno. Nĩ rĩtana. Nĩguo nĩ wekaga tondũ nĩ wacokia kĩũria kĩa rĩrĩ gĩa PK TAS arĩ kũrĩa Naikuru ekũnjĩraga atĩ hĩndĩ ya professor mathikagĩrĩria professor nginya thaa thita mena wa ihũra. Rũcinĩ agathikĩrĩria Wambui wa Mũturi na ithuĩ tũka na Njoroge tũthikĩrĩria nginya thaa ithatũ. Atĩ akomaga mathaa mana tu ekũragia kana ũcio nĩ thĩna, ũcio nĩ mũrimũ. Na hihi mũndũ agĩrĩirwo gũkoma mathaa maigana? At least 8 hours. 8 hours. Ni very important. Nigetha mwĩrĩ relax. Gwĩciria John Kata wa Njohi nĩ waigua mathaa ma gũkoma nĩ mathaa. Ona he mũndũ ũngĩ wĩtagwo Favor Njoki wa harĩa kwa Mathore. Akorwo kana gũkoma mũno nĩ thĩna tondũ ngũcia no kwa agĩkomaga mũthenya. Nĩ thĩna. Nĩ kwaga hygiene, ndoiga sleep hygiene yake ĩthĩ. Ũguo arakoma mathaa marĩa matagĩrĩire na nĩkĩo arona agĩkoma mũno. Wauga atĩrĩrĩ cai nĩ kĩũria gĩkũrĩtio nĩ Gacuri witũ. Wauga cai ti mwega ũtukũ mũndũ anyue hwaĩ-inĩ. Irio nacio tarĩu no thiĩ mũciĩ thaa 4 cia ũtukũ nĩguo ndĩrarĩa nyama na ngima njoke thaa 4 na ndeka 20 ndĩ toro ndĩ ũrĩrĩ. Hau niho ndĩroiga hararehe mahĩtia tondũ rũcinĩ nĩguo no ngĩrĩa nyama na ngima nĩ njega rũcinĩ tũroka wĩra nĩ kũhũthĩka thĩinĩ wa mwĩrĩ. No rĩu ũtukũ wona warĩ ũguo ini rĩaku rĩrona nĩ gũkoma ũkomire rĩkonvataga irio icio into fat. Nĩguo nona nĩ waigĩrĩra mĩrimũ ya cukari na pressure na arthritis. Kũrĩa ũgĩthiĩ toro ti wega wagĩrĩire nĩ kũrĩa light ti irio nyingĩ. Nĩ weka wega tondũ rĩu hau ũteithĩtie ndĩritũ wa ihũra mũno. Nĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩ gũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa thutha kahinda gatarĩ kũraya no ririkana ndĩritũ wa ihũra mena ndagĩtarĩ Susan Kagucia na ndagĩtarĩ Kĩnũthia Njega makĩrora ũhoro wa ũrĩa community kana ũhoro ũrĩa mũingĩ ũrũaga na mĩrimũ ĩrĩa mĩnene toguo tarĩ kwĩna COVID-19 njĩra irĩkũ ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩrwo kana cingĩhota kũgirĩrĩria kana thirikari yoaga njĩra ĩnina mĩrimũ na njĩra ĩhana atĩa. Ndagĩtarĩ ndauge ũhoro nĩgetha ngĩcokereria no mohoro gũthoma mathaa ithatũ. Thank you mwĩroreri witũ nĩ twakena mũno he kaũndũ weruta na nĩ wega ũgokaga thibitarĩ tondũ tugaga kwĩgitĩra nĩ kwega gũkĩra kũhonia. Prevention is better than cure. Asante sana wagĩcoka geithania Maragwa. Thank you. Na Maragwa nĩ nyonaga handũ twendagĩrio marigũ hau na marigũ kwanja nĩ moru kũrĩa ũtukũ. Fruits itirĩ thĩna. Okay. Matunda matirĩ na thĩna. Thank you very much. Ũcituma nake nĩ ndagĩtarĩ Stephen Ngugi wa kuma kũrĩa mwena wa Maragwa. Naiguo ikorwo wĩna gathĩna na naiguo kũrĩa ngĩmũkora ũkũmũra kũrĩa mathibitarĩ ĩtagwo Maragwa Rural na no ũrũgamĩrĩrie maũndũ maingĩ mũno megiĩ mĩhang'o ya ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ĩyo ya Mũrang'a marĩ na ambai na arĩa angĩ makĩrutithania nao wĩra. Nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji tũtirĩ tabarĩra itũ inoro rũcinĩ ngĩcokeria ngũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ njoke ngũtware mwena ũngĩ wa studio mũnyitanĩre na mũndũ gwĩtwo Ndĩritũ wa Ihũra na ndagĩtarĩ Kĩnũthia Njega ũndũ ũmwe na ndagĩtarĩ Susan Kagucia. Kamau. Thengiũ mũno tũrokanĩre mũthenya wa Jumatatũ rũciũ nĩ holiday Saturday tũtiũkaga Sunday nĩ gũtatia ngogoyo kũrĩa FM tabarĩra inoro rũcinĩ gacokereria mũthenya wa Monday tita gũkũ kumago. Asante sana. Next weekend. Asante sana. Thank you very much. Thank you. Asante vijana. Asante. Thank you very much.